nigetha ukiugwe ni wateo araniria na ithue no mbere ndaya ngomenyithie we urenda kugia na mugunda Uwezo Land Limited marakurehera kindu gigwetwo Tulivu Gardens ni kuria Sagana ni kilomita 3 kuma barabara nene ya Keno Marua Dual Carriage barabara njaga muno yakitwo na ni brot cia 50 by 100 magakwenderia ciringi 550 ukiriha na kashi no ukiriha njira ya ukahora ciringi 600 ukiriha na mieri 6 kamba ukariha deposit ciringi ukariha kahinda ga mieri 6 na marihi maya ni nginya ma title deed brot ici iriganite na dispensary ya Gothi hamwe na thukuru ya primary na ya secondary ya Gothi ni kundu kwega ungiaka mucii na tiri ni mwega wa kurima mahurire thimu kugerera 0792444222 kana 0711082081 0792444222 kana 0711082081 kana wekinyo wabici-ini ciao kuria taoni ya Ruiru kungethanira na main stage haria Gakindu House gorofa ya kere room 201 kana haria mwena wa Ruai taoni opposite Quickmart supermarket poster building gorofa ya mbere ni Uwezo Land Limited taking you home araniria nao nigetha wigotire Tulivu Gardens kuria mwena wa Sagana twithi na mbere twakigira thini wa ndereti tu muthenya wa muthi no mbere ndaya ndikimeni ageni yakwa makihana atia kumere tukirigaine muriega yes good morning mwega ndageithagio rimwe ni muriega ni mwagira tukiuge muriganio witha twambe gitugeithia ndegwa bui niguo ni ndakena muno we nyambe kikugeithie we kageithika muno yes na Queen Mary ndakimwona na njoke ngeithie mwirori witu de njokie ngatho muno gwi Kameme ona kwi mwirori witu ni gukoragwo hau ugituigua wewe wira-ini wewe hau mukawa-ini ukinyua cai biacara-ini yaku tugucokerie ngatho na ngwire wire murata agie na ndeka cigana ona atuthikiririe tondu muthi ni tukwaria maundu maritu muno na maundu mega muno megukorwo he mundu guteithika muthenya wa muthi na he mundu ugucenjia mwiciririe wake urionaga muthuri wake kana uria ona mutumia wake na guko njitagwo Pastor Ndegwa Bull social media ini ciothe na ndungatagira kuria mwena wa Ruiru o haria bypass na ndungataga na kanitha wa Priesthood na ngaicokeria Ngai ngatho na ndikire muthuri wa mutumia umwe na ndina twana Ngai amurathime karibu sana asante tukira mone kukuona Queen Mary yes thank you karibu togitheka ni sawa na ni ndi mwega muroreri wakwa ngakena muno rucini rwega ni guka nigetha tunyitanire hamwe o toria twikaga thengiu ni tondu ni mukoretwo mugituboro na ni tukenaga muno na ngakena muno ni tondu wa Kameme fraternity ni tondu wa gutuheaga kanya gaka ni tondu no turemwo kuricha guthie gucerera andu kundu kuingi gutiganite no tuoka haha na weroreria itu magakorwo mehara ni thengiu tondu mutigaga maundu maingi mugaikara hau na nigetha tuthikanire na nigetha twake micii na nigetha tuke twarie muno nie njugaga jaragia maundu maria andu aingi matedaga kuigua tariu umuthi turari horo wa gitio andu aingi ni maremagwo kumenya gitio ni kuga ate na kamakaga kwenda kwirwo he gitio heana gitio riu ni tugiukirio muthi nie riu na hindi ciothe nditaga Queen Mary na Queen Mary ni umuonaga kuria Facebook akiita Queendom Talks kana Queen Mary na ni akirutaga ni tucemanagia na inyukura magongona-ini ngiruta wira wa MC na gutinia keki na ningikorwo na ofisi yakwa haria Ruiru ya counseling yes karibuni sana asante na gakena muno muthi tuna Ruiru massive ora no kundira iguire maguta marauma na Ruiru ni kuraria no nginya ritwo Ruiru CV ne cokete imerudi CV ne jokure ni kwa mutigatuongerere migunda nituroka mona maguta ndirona ta meguka niguo na tukiaria horo wa rejorie topic iyo re heribo ndaririkania ndio ndoro-ini te kokimumira hani o ndirikanagia heribo thiaga ati gitio na ngatho ukindunyo ukiendia kungi andu amwe mugithi ni moe karimbo karia ndirauga na tukiaria horo wa gitio Queen Mary undu wa gweta ati andu aingi ni moe gitio ni kuga atia no hihi ni maremagwo rimwe ni gukiana kana giathi uguo gika nyanya kana gikaga ukorwo ni ta guthia ndakondo igatiri gitio ni kindu andu mahuthagia muno na maigwa gikigwetwo ri angi matiui kimanicaga atia na angi makamenya na makaremwo gukihuthira wega na kana angi magatua matirenda kumenya uhoro wakio ngoiga atiri gitio ri ni kiega na in fact gutiri mundu utabataraga gitio whether ni munini whether ni middle aged whether ni mundu mukuru whether no gitio ni gia bata kila mahali handu hothe urathie
kana nĩ kũrathiĩ no sinzi kuma rĩrĩa ũkĩrire kũrĩa guothe ũgereire matatũ-inĩ ũkoima hau ũgathiĩ parking ũkoima hau ũgathiĩ kũ gĩtĩo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno no rĩrĩa rĩu tuoka rĩu ningĩ mũciĩ-inĩ hau tondũ nĩkĩo tũgĩũkire gĩtĩo nĩ kĩndũ kĩa bata mũno nĩ tondũ ũrĩa wakorwo waiga atĩrĩrĩ gĩtĩo nĩ kũhanwo kĩhanagwo and everybody deserve respect muno muno muthuri nĩ arabatara respect kuma kwĩ mutumia wake mutumia nĩ arabatara respect kuma kwĩ muthuri wake respect ĩno ĩũkaga atĩa respect nĩ kĩ respect nĩ ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩkĩra mũndũ regardless no nini wake no nyihu wake wa hakiri no nyihu wake wa mĩkĩre ya maũndũ respect nĩ ĩrabatarania mũno as far as marriage is concerned why tarũ ndĩgĩũkĩrire rũcinĩ ta mutumia na ndagĩka maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩkwo ta mutumia na gũtuĩka ndinakĩhingia mothe nĩ tondũ ngĩũkĩrire 10 ngĩũkĩrire thaa 10 na rĩu gũkĩrĩ mũndũ gũkĩenda gũgĩcabwo cai na ndangĩgĩcabirwo thaa 10 kwoguo rĩu ngwendaga kũheana ngerekano njũkĩrire 10 no kũrĩ andũ akwa mekwenda gũcabwo cai na kwaria magũtirĩ hĩndĩ mangĩũkĩrire atĩ ndĩmere ũkĩrai inyuĩ nĩ mũramenya ndĩ mutumia rĩu tondũ nĩ ndĩroima ũkĩrai mũnyue cai thaa 10 no nĩ atĩrĩrĩ nĩ njĩkire gĩtĩo gĩakwa ndahe andũ acio gĩtĩo kĩrĩa kĩao kĩmabatiĩ gĩakĩ gĩa gũkĩra ũkaharĩria ũgekĩra ũkamekĩra maũndũ marĩa mabatiĩ nao rĩ ma respect ũndũ ũcio ndeka ona marĩ o toro ma respectire atĩa nĩ ma understand this a mother na nĩ arabatarania kameme na no nginya ngĩthiĩ rĩu kwoguo reke tũkome we nĩ ũguo watiga weka rĩ ti o mũthenya yes so nĩ wega andũ maka understand na atĩ maka understand kiugo gĩtĩo nĩ kuga atĩa kiugo gĩtĩo nĩ gwĩkĩra mũndũ maũndũ marĩa ara deserve that particular time yes nĩguo tuke mwena waku tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kĩathĩte nĩ kiugĩte athuri maheo gĩtĩo nao atumia mendwo kwĩ mũndũrũme rĩ gĩtĩo kĩhana ta what does respect look like topic yo muthi ni njega muno tondu ngwiciria gitio kaingi kiiguikagwo gikigwetwo tondu gitio muno ti wire mundu uria umutite ta ciiko ciiko nicio ciaragia twarane ciiko muno mbere ya miario ni ciiko na tukwenda kwaria maundu maigana na megie gitio na kira kigituma umenye ni utite mundu kindu kia mbere ithu arumeri ni twendete I respect you than I love you. Mudomeri hari handu hana ng'ombe tondu ng'ombe iri ya nyeki ya girini ng'ombe iri ya nyeki ya girini ikaruta iria ria white na ndire factory nduri wakora ng'ombe igikirirwo handu ati riu ni hindi turekira ng'ombe rangi wa white mundume ni oĩ kuoya gĩtĩo agagicenjania agagitua wendo okay you get that okay uria ng'ombe iri ya nyeki ya girini ikaruta iria ria white ri hari mundurume niguo oyaga gĩtĩo kĩrĩa araheo ni the woman wa muturire wake akagarurania agatua kiundu kiu wamutia nakio agagitua wendo mundurume ona no survive muno atekuru I love you than uria aronio respect na respect yonanagio na maundu ta matatu ngwaria kindu kia very important kionanagia gĩtĩo ni miario yaku uramwariria atia how are you addressing this person na nikio wonaga ahunjia tukimeno na ndionete athuria kiamana tutikona thina nao ngugiro ha mitambo-ini manegenete ni ahunjia makauga nyue pastor ni nyumuri ya matumbe maitu mohoni chamu na mujai wa mono mene makinye message yo tutikoragwo na tondu ithu turi athuri na tutiri athuri res turi athuri ona turi atungatiri tuko turi athuri no riu ri muthuri akaigua atiriri ta pastor ekagirirwo muno ni mutumia nginya thimu yako ikioyo ni kuoyo na kaundu ndungata ya ngai mwathani agocwo na muthuri ahura igwero atiri uga you see riu mundurume oyaga miario ino uramwariria githimi gitu kia wendo ti kunjita baby ti kunjita sweetie ti kunania honey babe githimi kia mundurume kia wendo he mundu wake is a kind of level of respect. Now respect number one is how do you talk to me? Ujaragiria atia. Miario yaku ri
mundurume ni ari kaigo kamwitio ka mundurume gakoragwo nene tiga kumitaka ne koragwo nene ni mutikonaga inyue no na rewona marenyia ni hari kindu desire ga muno tondu mundurume ri ahana ngai na ngai ndari kindu kinene ndaga kuma hari andu tutichangiaga mehia no tugaga ngai ni endete mundu mwambaragia muno no ko we mwega muno na nduri mwihia nduri mwaganu nduri na kina kuja nyuaga njohi ndurumanaga no ndutite ngai tamaka no agakoima muoyo na mundu ungi umuonage ekaga yundu no ni mundu akinya he ngai ni anyihagia muno ni ariraga muno ni mundu ukenagira ngai ni endete mundu tocio muno mundu ramuonia respect na an honor na githungu ni utuga reverence kumwambata riu muthuri ri kindu kia mbere miario atumia ingi hakira gitumite maruci athuri ao gwitu hiki tutu twina guku uguo tutu twa mukawa naki marucite ni undu wa miario ira maragiria athuri ao muthuri uyu ni ofici ni muhunjia ta Pastor Bull ndakwira ungikora kanitha-ini ona ndoraga uguo ngari wati no nie ni tondu nginya gikombe ni kiraroranio kana mundu wa ngai ndungata ndigekirirwo gikombe kina kahuti ngikinya nyumba ngari ngo gi plastic ni nona ni hekugia na thina you get koguo respect kindu kia mbere gwambariria tondu ni one of the main pillars ya kire gituma andu maikaranie ni miario how do you address this man how do you address uramwariria atia na ndauga mundurume oyaga gitio agagitua wendo right mundurume ndambire ta Pastor Bull nie gutire thina kunjira I love you no utanajira I love you respect first na ukitugwa kiuga ni wake wakihana wa mbere ni miario na nijue Queen Mary nijue atumia ingi na nijue ona yo hino kundu cio niguo woka hau ikoragwo ego ni gukorwo two ways tondu na atumia mautaukagwo gitio atia hakinya ni tondu fine wendo wiho no ndungienda mundu utatite niguo biu yes na atumia tutaukagwo gitio what is respect kuri atumia reke nyambe support Mr. Bull kuringana point yake na point hiyo by the way ni to everybody oria arume mendaga kuheo itio noguo ona mutumia no ngimurehera ki ono murehagire pizza every day ono mugurire minainio te no every day hatari na ngirira kurigwa tene ono ngimwika ati ono muturie kempiski ono muturie mikawe yo na hatire na gitio ndu mundu angikurehera ngua akwire oya you know agaguikaniria no ni akureheire kwi undu mundu angikira nyumba ona akwendete uguo toguo ndegũigana ni ndira support uguo uhoro wa gutinda ukinja I love you baby sweet na nginya gitio hatire wa mbere urathinikania na miario ona ukinjita sweet wa mbere wanjita ngoma wacoka wanjita sweet how can you know wamba wathinikanio na kiugo gia kurumwo wacoka woka kubemberecwo na ritwa sweet so ona ithu tudisambaka respect first before wendo ukite tondu gutiri hindi ungienda mundu utamuhete gitio na ni nyambagirira ngoiga atiriri we nigetha he mutumia waku gitio ri we ni wihete tondu kwi undu ungihota ungienda kukahana to rageci ku force respect kuri nie na we mwenyewe ndwihete ndingiuka it can't come automatically ndungihota kuhe gitio utehete how ugathina na ku we muthuri for example kehuthire example yo ugakiheo tumisufa twaku twiri for example sa ndekehuthire yo wayo misufa yaku iriri wagiuka wagithi wagikoma mutaro kana wambia kwaria miario ya irumi na kuu wambire waruma andu akirabu ara mukunywa nao wokia kiaragia urubara ugikinya gwakwa tondu wa mbere ndwihete gitio nginya onani ona mukuhinguriri wa gate turi hindi uri muhe gitio so ni twambe twihe itio nigetha uhote kuhe mwenzako atumia kuaga kiria gitumaga twane tatahetwo itio ni miaririo iria twaragirio nayo ukoiga gutire sukari urenda ndwike sukari na kebul no ugeterere ati wauga ati as in how will you say it tondu kaigitio tikiri orauga ni uri orauga kwanza mundu mi atari bia akoragwe mundu muru muno muthuri utari mbeca akoragwo na ga stress ka fulani kogo ndire pizza kiuga mundu mi atari bia yo ni menopause
It's true. It's true. Gutire mandacio mangihota kuteithia mundurume. Reke ngwire nduru wona kindu kiuru no ni wega atumia tukahotaga ku understand hindi ria mundurume ena stress. Tondu hindi yo niguo umenyaga the true colors of that man. Hindi ria kwanza ena stress fulani and especially ka besha, that is when ukoraga iteyo ni ciraga muno. Na iteyo ikwaga niki ni tondu nawe ni kuraringana na uria uramu approach. Ukamwira gutire sukari agakuria urenda nduike sukari. Ukorio so what? You know iyo maongeo. Iyo maongeo athuri ni tuiguaga tukihatiririka. Tondu muno kwa athuri they are good at go torment. You know ile torment ni gwita gwate ciuria icio. Haya ciana irathie thukuru thaa cigana. Search kiuria kiho funny question. Ciana ri urenda ithie thukuru thaa cigana? Kare nie ndimatwaraga, kare nie thukuru, kare nie mwarimu. Miario iyo kiambiriria kiohoro ni kwaga ni miario. Wanaga warega gucokia kiuria kiwega no wagira mutumia ucio itio no na akiendaga gugwikira undu ungi next ni aremagwo na nikio urona ni njaragia uhoro wa communication o uria ndego aroiga communication yanyurira mwi hamwe ri ni atia mwaranagiria ni atia muranagia ciuria ni atia uheanaga feedback yaku tondu kwi undu mundu angikwira wega na ugacokia rudri ugacokia uru biu na ndaima na uru riu kwirwo nduri gutire sukari ri wanjokeria urenda nduike sukari niki na kwaria mani uwe biu we ni ukaga na sukari ejira atiriri mundu wakwa please my dear riu no ndia tiukagira nie njita ndia hindi iyo wega my dear please ni tha ici ndire na mbeca rucio ni ngoka naki kana ni ngurora tha icio kana ni ngwika no ti kunjuria urenda nduike sukari gitio kiu kira hau hatire na gitio kiu urenda gutuika sukari wakora nake uyu worio kanenda gutuika sukari riu irumi cianjia hau urokora kwa nake mutumia haria tugaga tondu o mutumia wothe ni ari ihinda riake ria he handu hakinyaga mweri na haha hatire gu pretend o mutumia ni ari ihinda riake riukaga ria ndarenda kwaririo sawa na hau please mugatu understand arume riu ungikinyanira ruha ikinyanira igiri nduri mbia na ke ihinda ria mutumia ni rikinyire mukuru riu inyue no nginya mwakorwo wise enough na habataranagia ugira ni ho ngwenda habataranagia ugira kiko kiendaga mundu umwe etwe mburi ng'ondu ya biu niguo wetwe we nduruna ni undu wa thayo tondu inyuere muokaria no igo ya arume sometimes ni maremagwo gutuika mburi nikio na ne njuga na ndanaga ginya gikaro giki atumia ni nju tuthondetegwo ni guthondeka mici inyu mici ri mici yagire guthondekwo ni andu eri reke tu hau twekiragirira mici gutire mundu wagire ukono urathondeka muno gukira uria ungi everybody should na nikio njuga kihiko ni kiandu eri agima you know tondu riu ungikorwo riu we mugima muno na machua muno no urathondeka ri gutafika siku uchoke na riria ukanoga na umenye inyue mutinogaga mwathie mwamba kunoga tukiumare kunogoka munogokagira oro hau tukanoga ya gucomoka uguo mwanogire na mukinogoka na mundu athie ni guthie na guthie you see mene athuri aingi ona mune ahetanagia na mutumia ringi agathie na akamugira no atumia aingi angitwa itwa ria kuma ukore mutumia waku ni aumire athie na mutikurumanite mutikunegenanitie reke ngwire gucokia mundu ucio itakuwa ni kazi ngumu koguo ni ngwenda tucoke oro hau mbere hau uria mwambia kwadresana na mundu waku na njugaga atiriri mwanyitana na mundu ri tondu andu ni unique njiraga andu atene niguo njiraga kugiro haha kihiko kihana ihiko ciothe ri ihana ngari yothe ni ri maguru ni ri engine ni ri matawa no nginya ikiro maguta ina battery no ni kuri Toyota ni kuri Nissan ni kuri Mercedes spare ya Toyota tio ya Mercedes no ni kuri the general thing ate no nginya ngari yothe ikona maguru no nginya ngari yothe ikorwo na ni rarurumio no nginya ngari yothe ikiro maguta kana ici turakireheirwo cia thitima but they are different no ni hari maundu maria general gitio ni ta maguru hari kihiko respect is like wheels ati akorwo ngari no ndiri na wheels ona gikorwo ihurire itangi maguta
ina injini njeru Ndĩngĩthiĩ. na betiri ndingiuma hau. Haya, no tũgũthiĩ na mbere kwarĩria ndeto cia mũthenya wa ũmũthĩ, no ũtwarĩrie kũrĩa thĩinĩ wa Kameme TV Kenya, we ũtaũkagwo gĩtĩo nĩ wĩkĩirwo atĩa, kana wĩ mũthuri kana wĩ mũtumia, nĩgetha tũkorwo tũgĩkinyitanĩra nawe na tũkorwo tũgĩkĩoya mawoni maku. No mbere ya Final Properties nĩ makoretwo, we ũkoretwo ũgĩcaria mũgũnda kũndũ prime, kũndũ ngĩrĩma kana wakĩre mũciĩ waku, family yaku, no ũkorwo ũgĩkĩgĩa na broti kũrĩa mwena wa Gilgil. Kambuni njono ya Final Properties nĩ marakwenderia 8 acre plot, na ũngĩenda no wenderio nginya ĩka ng'ima, na nĩ plot gwĩtwo Gilgil Breeze Phase 5 hakuhĩ na Way Bridge, ũigĩre bara ya Eburu, na nĩ 50 by 100, thogora nĩ ciringi 250, na waigĩrĩra deposit ya ciringi 120 ũkaumagario na mbũri. Ningĩ we ũrarĩha ciothe hamwe ũrenderio ciringi 230 ũkaheo title yaku na ũkaumagario na mbũri ng'ima. Kwĩna maĩ na kwĩna thitima na nĩ kũndũ secure. Site visit nĩ free mũthenya wa Jumamothi na Jumatano ta ũmũthĩ, na ũngĩenda kwaranĩria nao nĩ 0709 504 504 0709 504 504, na nĩ marĩ na wabici harĩa Kĩhunguro CNM Center gorofa ya mbere room 16, kana kũrĩa mwena wa Naikuru Mebelpa House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens room 2 and room 3. Ni Final Properties, validating your dreams. Ũgakorwo ũgĩkinyitanĩra nao kana ũkaranĩria nao nĩgetha ũkĩgwatĩre broti icio njega. Tũgathiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ gĩtĩo, na gĩtĩo nĩ kĩndũ gĩa bata mũno o ta ũguo Bull aiga, kana ũguo tũrauga kĩhana magũrũ ma ngari. Ndũngĩhota ngari ĩngĩhota gũthiĩ ĩtarĩ na magũrũ. Na ona tũgĩthiĩ na mbere rĩ, kaingĩ nonaga ta rĩu ha mĩario na nĩ tondũ mũtumia, okay, kũringana na ũrĩa kĩhiko kĩũmbĩtwo, mũtumia nĩ arĩ majukumu make, mũthuri nĩ arĩ majukumu make. No thaa ici nĩgwa nĩ ta kwa nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, nĩ gũkũrire na kĩ, no harĩ ona andũ maratwarithia ũrĩa kwagĩrĩirwo na mbere. Gũkora mũtumia nĩ atinda mũciĩ, nĩ ahũra nguo, nĩ arorire ciana, na ũtindĩte mũciĩ Queen Mary nĩ ũĩ nginya ndũinamũkaga, you know, nake mũthuri akinya hawainĩ agakũrika watinda ũgĩka atĩa. Niĩ ndagatigĩrwo tũmũndũ hau. Na niĩ kĩo njuga I really respect ona atumia arĩa makoragwo mĩciĩ-inĩ makĩrera twana rĩ, marĩ housewives rĩ, for a season ĩyo nĩ sacrifice nene mũno. Is a big sacrifice. Niĩ ndatigĩrwo ho nĩ mũtumia wakwa tũmũndũ, na he kamwe andigĩire kanini. Rĩu niĩ nĩ twakorirwo na ihinda gonda tũmwe ndabocirwo gũtwoherera ngakoherera gaikare hau, no nĩ ũkoraga inyuĩ nĩ mũhotaga, nĩ ũrahota gwĩka maũndũ macio mothe wĩna multitask. Koguo is a big blessing. Tũcoke thutha hanini hau tuge atĩrĩrĩ. Yes. Thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ rĩrĩ, nĩ background iria tumĩte thĩinĩ wacio, kũrĩa twakorire nonzizi ũrĩa wakorire mami wanyu agĩtiriti baba wanyu, na especially some of us tani niĩ ndarĩirwo nĩ single father tondũ my mama akuire tũrĩ anini mũno. So niĩ ndarĩirwo nĩ single father, na once na gwayo gagĩkora no kũrayũka wandanda ũguo magĩkaga makiumagaraga, no ndiaumire nyonete pattern. Hena ndũmĩrĩri ndĩraikia. By the way, ndiũĩ kana nĩ wĩrĩkĩra niĩ ndĩire atumia. Na this one I'm not sorry to say, na nĩ wega haha nyitwo wega mũno. Mũthuri angĩkua, mũtumia nyina wa ciana agiĩkaga, ciana igaikara wega. No mũtumia angĩkua, ciana igĩkaga, mũthuri agaikara wega. Na hau ndiĩ sorry ngiuga ũguo tondũ I'm talking from experience. Mũthuri angĩkua, mutumia ucio agiĩkaga akang'ang'ana ciana igaikara wega, no mutumia angĩkua mũthuri ucio ikaraga wega, ciana icio ikona ũgwati. Are you validating a point dronire online ya kuga athuri na nĩ kũra ndĩronire nĩkĩo men are selfish? No, we are not. No, we are not. Actually, let me tell you, we are so generous. Atĩ rĩu rĩrĩa wa mutumia atumia actually nĩo selfish. Generosity akure nĩgetha we ũikare wega, nĩgetha we ũiganĩre na kũmateithia na kũrũgama nao. Na nĩkĩo ũrona rĩu mũthuri hau egũikara wega tondũ rĩu rĩrĩa agĩkuĩrwo nĩ akĩonaga andũ aingĩ maragĩũka gũkĩmwĩra pore. Hĩndĩ ĩrĩa mũthuri arerwo pore aroka akerwo nĩ ngwendete ndũkamake ithe wa ng'ania tũrĩ okuo twĩ hamwe pamoja tũnyitanĩte ũguo, na especially mũndũ ũtenyitithanĩtie na kanitha kana ũtenyitithanĩtie na ũhoro wa Ngai nĩ akoragwo na challenge mũno rĩrĩa atigwo na ciana na rĩmwe andũ magakũteana nĩ ũndũ wa rĩrĩ nonzizi tondũ na gĩthũngũ tuga atĩrĩrĩ ona eminĩte high esteem
kuiga mundu ukamuiga haria ni uradumiranaga ni uranguo uguo ta kanyumba ka urahuthi ni ukoya mundu ucio na njira ya uritu muno ciugo ciake nona ciugo iria mundu ucio uramwariria igakorwo ni uracioya na njira ya uritu nake riria aratua gukwariria ri nduika ni urwariria muthuri to mukina thuri ukageria gwiciria atiriri indeto iria ona rucio wamuria ati haria turariria ta kuria ha he undu turariria tabe tuikirie tugucoka nao twethi na mbere kwaria guku thini wa Kameme TV ucio ni Ndegwa Bull na tene mundu gwitwo Queen Mary na ni tuguthi na mbere na gukeria na ndereti njega muno twari uhoro wa kindu gigwitwo gitio koguo we haria hothe uri no twaririe kora mwena wa Facebook twambe tuikirie tukunde tumai tugire edit na ithu tugitia mathaa magoko tugicokereria tuthi na mbere na ndereti itu ndukae guthie haraya. Kameme TV. Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#. Nitanagira nanie DJ Kariz. Nanie wagare wa Macharia. O muthenya wa mwambiririo kinya gatano. Iyo angesindwe umba ongore. Kurehera tafarira wendete ya kurekereria kodi. Kameme TV. Kuma thainya kinya thaa thita. Itia waku turuthie. Tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa Rũĩ. Ndire mucemanio na ndĩra kinya tene. Ndire mucemanio na
Tugagicokereria guku thiini wa Kameme TV mwiroreri witu turathi na mbere na kwaria horo wa kindu gia bata muno makiria ngitagwo gitio wana igwa mundu agikwira muhitaniti ugo muthogothanite akwira tuheshimiane na ni bas na nona iyo ni guku real life kana ni ikagarira gwitia besha kana ni handu wathie kugura mundu agagoikia ugo na stress yake kwira tuheshimiane na ni ndukae kuika so no ake imagine mundu muikaranagia nake o muthenya koguo gitio ni gia bata muno makiria no kirionanagio atia kiheanagwo atia uhota kuga ni ngutiite ithe wangi no ni urona ni ciugo icio kana ni urekora iratwarana na tugigikiria ni tuguthite na mbena kwaria ciugo njega muno makiria mwerekeri wako gwetwo cha mundu akwira unjaririe ringi tafadhali nitukoreti ndakigerano ni kaundu kare kugo no ukorwo ngigika yes thank you muno nigetha ngoro ngikirora ndumiriri ciaku kuria mwena wa Facebook njitikiria ngumenyithie ciegie Fahari Homes kuria marakurehera Fahari Ridge Kithioko phase 1 brotisha 50 by 100 cia ndagika 10 kuma barabara nene ya Thika Garissa highway thitima ciri kuo barabara ni nywe na mai ni maingi thogora ni ciringi 130 ukiriha cash no ungiriha njira ya kahora kuriha deposit ya ciringi 40 icio ingi cia tigara ri urike o kahora wakahinda ka mieri 6 ningio ku Jos Kamara no ukorwo kiona brotisha 50 by 100 na thogora wa ciringi 450 cash kana na ciringi 480 ukiriha o kahora no ubatara ciringi 200 ita deposit ici ingi uriha wakahinda ka mieri 6 broti ici ciothe ciena title deed cie tayari na ni undu wohoro makiria wewe interested we ungenda kwigwatira broti yaku no macerere kure mwena wa Kamakis Naivas building mwena wa Eastern Bypass gorofa ya 3 office ni number T7 namba cia thimu ni 0701 501 578 0701 501 578 Fahari Homes Kenya the keys to your home araniria nao muthenya wa umuthi nigetha ukorwo ugikigwatira broti yaku tugagithie na mbere na ngakiona ndumiriri ciaku kuria mwena wa Facebook wego ugicithoma kahinda gatakiri kuraihu tondu tukiri na ndereti njega muno makiria turari uhoro wa kindu gigwitwo gitio no ria andu mataukagwo gitio kihana ni ukugite andu magia tucokia ria tuma tumagiana gitio ni gukuana ni gwitwo ukijira turi behind the scenes ate makuana kata matumbo kuwa mahukuana andu magakuwa noro uguo natugire gitio level ya mbere ya kuone mundu gitio ni miario how are you addressing this person muri inyweri na mwihare andu no kwi mundu udiminaga kana uhuthagia waragia miario miuru ya mutumia wake kana muthuri wake ringi hari ashirika ringi hari family kwanza akohe kindu mundu ageire kurora muno ni kumenyerera uria ugaga uhoro wa muthuri waku kana mutumia waku hari your family members you know your brothers and sisters muthuri waku by the way ona ikwetete atene mwega atia we no ngimuteithia kuri andu anyu na ni ngimenya gutiri undu mwega muno nonzi zitaingimenya ati mutumia wakwa ni andeithagia kuri andu wao you know ginya kuri to weakness twakwa tondu ndenda mundu wothe amenya atiri gutiri mundu ukoragwo na 100% na kire githukagia mici mingi andu aingi makoragwo andu aingi aria ginya mici wonaga mithaka muno ona matinda ku social media magitwikirira atumia wao couple goals guku na mundu angiconoka kiuga ati who is your favorite couple kajia kugaga aga Michelle Obama aga na ndorese uguo na gukaguo maturanite ku miaka yothe na matire kindu na matire makoro social media couple goro aga yangania ga o family ri kwanza nginya we muikarite na mundu waku miaka 8 naya mena miaka 3 tukoma mahikania tutone matindagia to via Facebook riu ni orera andu atire couple goals katare wira mari ni rora shoguo na gukaguo maikanite au na guka wanyu nginya vaithi kindari akiria na matamacoco wanyu ndari ora na maikarite hau na guka wanyu iyo icio ni o couple goals aria ma aya guku social media mewira koguo ri urore acio kindu kembe tuga gitio ni miario giakeri ni uria uprotectaga mundu waku hari family brothers and sisters hari ciana tondu reke gwire nonzizi na Queen Mary uria waragia uhoro wa muthuri ucio waku na he undu nonzizi auga turi nja wa mitambo na niguga auga atiriri rimwe koro no tukinye hau non ground ni kuremaga ati muthuri ona ko ndarahota gu provide wega ni uramutia no kamuteithia no umani atiriri na niguira mundu ni uranjigwa haha
nĩ hinya mũno ũtagararagwo nĩ mũkaguo rũcinĩ ũcoke weterere agũtĩe no ko gĩthiaga night shift akora night shift ũkĩra wĩikare gĩtĩ-inĩ ũcoke toro ndũngĩtuĩka mũndũrũme wa ũranyona rũcinĩ atĩ tondũ rĩu nĩ wĩra wetereire atĩ wĩ hau ũrĩrĩ akage na ikũmi ngĩũka atĩ nginya atĩ to gũtirĩ wĩra atĩ ũtũmage message atĩ tokens zimeisha babe no mũtigire ũrĩrĩ igitakũramba ndakwĩra mũndũrũme ndagĩrĩire gũtagararagwo nĩ mũka ona kana thia night shift kaba ũgokĩra ũgathiĩ kĩoro agacoka toro ũgatagararwo wiki ng'ima kaĩ ũreciria atĩa mũndũrũme nĩ wagĩrĩire kuonanagia effort yaku wonanie effort na gũtirĩ kĩndũ kĩru mũndũrũme wothe ũranjigua ũnyite ũũ mũtumia waku ndagĩkorwo nĩwe ũrarĩhire nyũmba mĩeri 3 mĩthiru niwe ũgũrĩte irio nyũmba ĩyo na atĩ we niwe you are not a man anymore in that house. What if you don't have a job? You should work. Mũndũrũme agĩrĩire ona akorwo wĩ gĩcagi-inĩ kũrĩ mũkũ arĩmwo thiĩ mũng'etha ũkamenye nĩkĩ arũme mareka gĩkũyũ kiugaga atĩrĩrĩ mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ kagũrũ karĩ ime gakĩrĩte ke mũhu tondũ ke mũhu nĩ kuga atĩrĩrĩ tene rĩ andũ makia mwaki matiaikĩraga hau mũhu-inĩ no waumagara koguo ime rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ umagarire tene umagara na kũu broti thiĩ ũgaikare na arũme by the way na mũtumia akĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro mwarie umĩrĩte na kana ũgũkũ ũtarĩ wonete nĩ athire kana nĩ ekuona kana ndekuona rĩ ũkĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro mũndũrũme ũyũ ũguo uma rĩ no athione kĩndũ no mũtigĩte ũnĩ ũrĩa gwatirĩ ũroraga gĩkomete ũkarigwo atĩrĩ nĩ ng'ombe ya nakũrĩa ndĩigĩrĩire ndĩratiga ĩkomete haha so kĩndũ kĩa mbere mũndũrũme for a man to get respect nginya mũgũnda-inĩ wa Edeni harĩa kĩambĩrĩria maandĩko maugaga Ngai akĩrathima Adamu agĩcoka akĩmwĩhokera wĩra you get the point kĩndũ kĩrĩa Ngai ekire kĩrathimo kĩrĩa Ngai ahire Adamu ti ũrĩa mwĩragwo kanitha-inĩ pokeana nĩ wega tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ wa kũhe andũ kĩrathimo gĩa kanua nĩgetha mathiĩ magethere kĩrathimo kĩrĩa Ngai ahire Adamu kĩragwo akĩmwĩhokera wĩra koguo nĩ wĩra nĩgetha respect ya mbere ya mũndũrũme kwamba kuma kũruta nĩgetha tũthiĩ he Queen Mary ndĩronire Miles Monroe the late akiuga angĩkorwo ndũrĩ wĩra as a man don't even think ni ukurehe mutumia thini wa nigwe that is the truth thini wa muthie yes aba wa bewe handu hakwa gwetha wendo aba wethe wira Queen Mary reke ngwire yes ni twahuthirio wira ni muhuthie ndegwa bull you have no aria koguo rĩu ona nduĩke bishop ni gũkunũrwo let me tell you tondu rimwe at times he rimwe mundu aragio kono ta hiyo raria uru na ndanoigwa guo guku na kuingi kundu kungi kuingi muthuri ti ati tondu rari kameme no wahutu ati ru no urutire wira kameme ndungithie miako never it can't happen ukira wihangie nigetha urugamie mucii wako o toguo ndegwa buru aroiga umagara thie kambe ni ukuhe hope andu aku ti ati ciana ciaku tondu ni ciana ndona ri school fees tamu ino ona nginya ni maingatirwo ugacoka kamuonia wira waku no guikara nyumba uma reke ciana cioni ati yenyewe baba ni arage nigetha ona magathie kirathi matuika ni kuingatwo ni marika baba ujaribu no ti ona magugithie kirathi na makurutire wira ana akotu hapo anarara na ciana ni cingatirwo mero mwarimu akotu hapo anarara na marera mwarimu niki koguo riria uroimagara makona ni wathie wakinya mungetho we wacokari ono kana meroni ukana meroni ya kibau spare safe kibau kiguke na meroni nigetha ciana niona ni urage no ti guikaraga hau tagararagwo ni mutumia waku uguo ndegwa buru ni ndiramu support akagutagarara umuthi agagutagarara rucio tokeni yathiro gacoko kamuria twike atia tukuruta ku tokeni hapo how it is smart how ti hega na ni arume ni maragerio uguo makona ta ndiramera uru wirutanirie to nginya urute wira wa guthiuruka na giti office wirute undu na kio njiraga andu it is always good to have a side hustle tondu ngigithio futwo wira ri ndugi side hustle ya kwendia ikombe ici nigetha ngigabutwo kure ikombe ici wa uhote kwendia no ru andu angire magiikaga ni uraima mutumia waku that hope ni uraima ciana ciaku hope riria uraikara mutumia tukihe riri mundurume ri agwo ni kuheo gitio tondu ni mundurume no tikiria ararehe twambe tuigithanirie thengiu reke njuge hau niguo mundurume na mutumia o mundu ni uheo gitio tondu giaku ta mundu no nayo he mutumia waku gitio ta mundu na ni njuge hau na ni njuga maita maingi action speaks louder than words for nigetha mutumia waku akuonie respect no nginya wambe mu understand twi hamwe tondu gutire hindi ungihe muthuri waku gitio utamu understandite turiga ku understand niki no mundu ni acenjagia na mahinda niguo
hengire of course ura mwacenjagia na mahinda yes uri umuthi uri tiguo rucio gugakia Mr Bull uri umuthi ukiriro canga mukite rucio no ukure ukire wina headache tu yamwe na nginya karemwo ku fake smile kugu ukira wina headache mutumia aku gukuria atia ukira wina homa kuri niki uramira ta mburi mundu ucio ni aguteithia tuka understand na ukuhe mundu waku gitio kuringana na kumunderstand na kumunderstand ni tondu o mundu ni ageragira maundu maingi matiganite for example ta hindi ya gubutwo wira ungiaga ku understand mundu waku ni mubute wira ni ukumure ukuremo kumuhe gitio kugu no nginya u understand your partner nigetha uhote nginya kumuhe gitio bado tondu o mundu ari change o muthenya mundu ageragira maundu maingi no so ni muturire all of us kuri member to na mikuru taru no nyume haha na ndigakiume god forbid ngithie thikarodi ngari igie na puncture uhurire muthuri akwira tiriri ngari rage ne kotari hakiri na no igoni ndigubangite kundu ngari kugia na puncture ukamu understand that particular time ni ngari igeire puncture na ndacoka ndakuhe gitio ta muthuri wakwa ndakuhurira for example haya he miario ri na Bull wa gweta kindu kiega muno makiria ugire ni wega guteithia mundu waku wa mbere kuri andu anyu despite uri hana tondu gutire mundu uhinyaga no ni twanona bero ingi hari andu ni mama wagwa kwa ni uguteithio no mamukingira haria murangoi kana na muthuri vice versa mutumia kingangai-ini gutire undu atekuga nenie guguteithia muno no mugicoka na muciima wiguaga maihura nda tondu barere utamuritwo ya heho mutumia ucio atura kana muthuri ucio aturage kunjite o you know riu mbiro yo nayo gwikwa atia mbiro yo ni kwirwo yo yenyewe ri mundu mwenyewe afange tukugia na mutwe mwega tondu riri we mwenyewe utwe itua tondu is a decision guteya mundu na kuoya mundu na njira yo ya kumwambararia ri na riria twirega hatugire atiri kira gituma yatumire Ngai atuhe miciiri ni tondu maundu maingi muno nonzizi mundu agimara tondu mundu auma wana-ini ri ni atunyagwo maundu maingi muno thiini wa counseling tumitaga developmental loss ni athiaga loss ya maundu maingi muno wagia mucii kundu kuria ungihota gutheka na njira guka ha muthenya muthindi gigauga kundu kuria ungihurira ndore utari kurio ni mundu no gwaku kihiko-ini gutire kundu kungi nonzizi ungihota kundu kuria riu wi mwana wa nasi twana twaku tukituka twijaga kuria riu ungithie winjaga riu hitukage uguo no ria mwina mukaguo ka murume gu koguo maundu maria mundu athia agicokagirio maundu make he mwendwa wake so niwe mwenyewe utuitua ate mundu uyu ri tondu atigire andu aingi akinjitikira na gitio gikiro gira tumuhote gutrust mundu waku tondu it is a lot of disrespect ni kwagira mundu gitio ugithie kumuhaki ati uthiete ukahaki thimu yake WhatsApp ukahaki calls ciake ukahaki andu aria maruta wira-ini wina mundu ku kambuni-ini uria ukutwiragiria wina CCTV no uhagire mukaguo no waririe mukaguo wini ni we CCTV no waririe murume guo ati tondu nonzizi no ukihituka uguo hene to example no wahagica mu riu ni uguo ni kwahagana okumuhagi tu na uti undu andu mangikira studio riu gugakorwo ni kunyitanire kumania na hau mundu ucio agatrack namba yaku na kuri mutugo wina wadada ni ngumakania urathie ukoya thimu ya muthuri waku athie ringi bafu kana athie toro ukarora calls ukoya namba ya mundu ugasave nigetha wone nginya mbica yake ukanjie nginya guthi kumwetha Facebook wetagwo atia wanjiririe bara ni uthuthuria wadengia kahora kende re wadada kia kiri uretha nikio wona tareke muthuri waku kiure uretherera ri nikio kuona kama kani ukona you see no hari undu ungi attract muthuri waku one na muhiki amutige hari undu ungi attract muthuri waku ena muhiki ndakwira guo ndita mundu rume oni mwaka wakwa wa 12 kuhikania ndahikanire WhatsApp itokite irangorire hikania koguo kwa Facebook kwa na Facebook inbox actually mutumia akwa twambire kwariria muno ni inbox ya Facebook acarire kanitha-ini ngicoka ngiona kari tugatha ka Facebook o methere-ini ri hindo twathia cyber ona thimu macaria ngikoria mundu ndakuonete ku so riu ri angicoka eciria atiri mundu toko ni acokire inbox cia andu ringi ahaki you see ni ukona a lot of problem koguo ri kindu kia mbere we mata mutumia ri muthuri waku tabo muni atiriri nonzizi nie ni ngwihokete na wi mugima enough ona riria muraria nonzizi na andu metikire kuhingukanira ona metikire kuhingukanira na turaugire kihiko gikahana ota driving license yo iniugagwo every year
muico wa mwaka mugetana mucemanio ukoria muthe haria tukinyanitie mundu wakwa ri ni urana tongiongerera mundu ungi ukoria yeni it's a conversation agakwira ri na icio no iteo bado na reke ngwire no zizi wona githuri kiu kiarakara kira mundu Hega story kaheana goi ngonzi arakario niki hega story kaheana goi hega story kaheana goi muthuri ri mena mutumia ugo makiaraniria me hau gitanda-ini ri mutumia akoria muthuri ati tariu ri ithe wa John ingikua no hikani no gituri ndinyiki akero riu ri augimurehe guku gutwara kuge ni kuya kanyumba igitanda no ucenjie gugititha gicenjia gia kimunda giukire nguo ici ciakwa no kire ndo tukione ikiratu aca ndekira size yaku kiratu giake ni kinini kidogo kugweho etereire o exit but listen hari undu ungitreat muthuri waku umuguciririe you know na mundu mwe gwe tugire ri reke tugire tutige kuhuthira kiugo tugwitua mburi tuge mundu mwe no wagire kugimara you make a decision tondu tariu andu mego crashirira mwanjia mbara uguo mukua mwaranirie umurumanne ri ni habataraga mundu umwe tariu hari andu maratwona haha mahitanirie tukaundu ka wana tu o ndawa tu ya magego tondu muthuri ithuĩ tuhihinyaga haria turikinyirira na we mutumia urenda hihinyire haha nigetha yuke ambatite angi mahitanirie tu tondu ndate thogithi uke ucikagio haria ukwenda thogithi na ni kawaida arume handle that man with care ngirikia njugia te nonzizi tugire gutire mundu 100% andu aingĩ ri nonzizi ri makoragwo from 70 to 80%. Andu aingĩ mateaga 70 to 80% magetha 20. Okay, wenda gweka gukinyake ukinyirite kendo wate inya ukinyirite inya gitio giki mundu uyu mutundu tu tungi atarahota gwika wega ri amba o amplify kana wambararie turi areka ki areka wega tu tungi o uria murathie ri Queen Mary augire atiriri tuthiaga mundu uria wahikirie ri some years ni athiaga agacenjia shape tariu andu atumia itu ri kai flat tami Naizi ni muheshi. Mu accept ye muheshi oguo. Mu accept tiga gwetha flat tami. Ni acenjirie. Riu nawe cenjia ki? Meciria. Na ni toka hau. Hau ha muheshi. Okay, amenorikanie Shigi Final Properties. Tondu we ukoretwo ugigicaria mugunda ikundu very prime kundu ngikirima kana wakire family yaku na mucie waku ndugathumbũke ringi tondu Final Properties makuhe mweke kure mwena wa Gilgil wegwatere Aviator na ono ngikenda yeke ni ukwenderio ni Gilgil Breeze Phase 5 hakwina we bridge ugire bara ya Eburu 50 by 100 ni ciringi 250 na waigirira deposit ya ciringi 120 ukaumagario na mburi ningi we urariha ciothe hamwe uraririo ciringi 230 ukaheo title yaku na ukumagario na mburi ngima kwina mai kwina thitima na ni code very secure site visit ni free Jumamothi na Jumatano ciothe na ungenda kumahurira thimu ni 0709 504 0709 504 na ni marina wa afishi kuna mwana wa Thika Road Kihunguro CNM Center gorofa ya mbere room 16 kana kuna mwana wa Naikuru Belpa House Kenyatta Avenue opposite Nyayo Gardens room 2 and room 3 ni Final Properties validating your dreams wakorogi kigwatira kindu kiega muno makeria kuria mwena wa Final Properties kuria mwena wa Gilgil ni maragi kuhe mweke ucio ni tugaithii na mbere wega guku thiini wa Kameme TV no nyitane na ithu kuria live ngamwona mwikuo muno makeria Kariuki mucio Prince Paul na wekuo Ann Carosta na Nick wa mutito inyuothe ni ndiramona ithu mathi na mbere na gutwandikira ndumiriri cianyu ni ngatho cia mwanya muno makeria na ngoda tuke hau tondu mundu acenjagia thako ile ritwa riu Giko ground ground ni gwirauga na kaingi ni hagiaga na ngahiha tondu atumia aingĩ macenjagia muno kuri arume miri atumia ni tugagira maundu maingi muno makiria na hiyo kono uria warehire tiwe thaici uria go communicate hiyo undu ucio ri ni uramata mundu gwitwo kunji munoma ni uramata tondu riu riria wakiambia kunjita muheshi uyu na ni areka wega ana ni areka wega kahuthia ritwa at least rina gitio muheshi gukira riu mundu atungane nayo rirorano hana ngurwe bahanire ngurwe you know kotangitiga kuria ni uriire muno kwanza miario yo ma mundu mi urira mutumia ni arire muno onaga kumuhura
ona kumugutha akambia kwimena uharanja ni ndeire muno ni tondu niwe undehagira iri kwanza angekuwa mutumia waku ni housewife ucoka wambie kwaria miario ni urire muno punguza murire igwe wa urekira tinjega magiru ni tugune kariki gitumaga onore oguo you know kwanza uretie mundu kariki gitumite onorano unorane oguo unorane. It is very risky. By the way, ni risky muno kwe mutumia. Tondu mundu ucio kwa barowe self esteem ya mutumia ithiaga thia kiambo kuona ruigi. Akwambe nginya kumena ciana cia kwiria guciarire thie tumite acenjie shape iyo. So ni tumu appreciate. Mwire no gwendete ona wahana oguo. Ona kaba uthire ciugo icio. Ni no gwendete ona wahana atia. Mutumia ucio ni akukuria tirikari atia hana. Nayo mwire atire ni ndirona nyama ino ya mwena uyu. Agautirega wakora nginikiri akwa approach gako nawe ni uguthie gym we no anyita akumirira ori muna ni rucini mundu ucio kwambia gwiciria ati mundu tondu anjira okiroko kahwae kurathiri atia ndwe hamwe itondu tukui maundu maingi wamurokira mata muno na by the way ngirora undu ucio tungiurire tina nginya personality cia mundu tondu let me tell you ni uyu horo wa personality we have 4 types of people ni turi sanguine ni turi choleric ni turi phlegmatic na he ugi ucio ngakora sikiundu ta kiu uguo so those personalities bado ni tumaga andu ingi mahitanie na makaga iteo tondu taru kwini miri hani mwaria am so talkative twi hamwe na ni ndikire advantages ciakwa na disadvantages no rwagikora mundu wakwa ni ekwaga kwamba kuni understand mwaria ari njaragie riu nawe waragia atia ini hau niki waragi uguo mbere ya andu tondu ndaramba ku understand personalities ciakwa na ni ucio kugu gakora atiri niaga iteo uguo we kugaga anjagiria iteo akinja kuni address mbere ya andu ni point kuheanaga twi hamwe nowe oka atari na iteo kuri andu aiga atiri uyu waragi uguo no waigua ni personality na hano wagekira mundu waku ni mukiri twi hamwe ni waga ku understand iyo ni personality umwe riu wikirithagia te hindi ciothe ko tari iteo ndundite na giteo na gukiragia ukaniraga twi hamwe no we tondu ni wambire wariganirwo atiriri ndui na andu ni hau ni by the na ndio ura gwika nigetha ndiuka guthomithania uhoro wa personality icio cia andu character mundu sanguine mundu choleric na andu acio ni matunganaga muno kuko gukora mundu mwaria na mundu mukiri mama mwage ku understand na itio ciagaga tondu rathia wona akiro kamwira ati ni wamenire twi hamwe miario karehe thina mukambia irumi nyumba wona ndaria muno mbere ya andu na ye ningi ndurenda waragia ate na nginya tukiona na ri no ndaragia no ngona nikio wakinyedi ndiajia kwaria riu no horo ucio gakora andu ni maraga ku understand na makaga kuyukani by the way kuyukania kwaga kuyukania kwingi ni kutumite andu maganira itio ona kwaria muno gakora riu nginya ugakora muthuri ni araimira mutumia wake itio mbere ya ciana twi hamwe amurehera sayo kamwe we ngwirire niki uka urehanagia sai hata cucu mukuru no rehire gikombe uguo riu fati gukimurehera na gathani na ndaratuigwo kau ni kwa kiendete na ringi ni gucera gaceririo ni murata kempisi arakora gathani kara na nyumba gutiri na mbia ici mutumia ndari riu ukaremwo kunyita maundu maya kumabanga wega ni harabatara andu mamenye meguikarania atia menya mundu waku kuma kiambiriria nigetha uhote kumenya iteo iringiragira ha tondu no ukorora mu blame ni iteo na ringi ni personality ciake kana ona murerere background ringi muthuri ucio muthuri waku arerirwo na bara mucii twi hamwe arerirwo na kuhurwo arerirwo na guturio marigo-ini mena mamu wao ni baba wao kuguo nake agigoka guguhikia ri undu ucio nduri wa muthengia kuguo ubatie na nikio njugaga andu mambe ma communicate giaga ino horo wa communication man mutana hikania tondu haria mwathi mwarira uhoro uyu metha-ini mundu agakwira akakwitururira agakwira ni guitu twakuririo u ni guitu na tutionaga baba hakuhi ungiaga kwimenyerera ono ucio waku no mwage forever tondu akuririe atoekuona baba wao akuririe atoi responsibility cia muthuri ni kuga atia na nikio njarageria thuri ingi kamera atiriri please muthuri nacha your son munache muonie maundu ma muthuri ndakanoke kwirigwo riria akaingiria mutumia nyumba nawe mutumia the same tondu umenye turi tutwe maundu maingi uguo ngugaga niwe ugaikara gokira muyitu waku atiriri umenye ni kuri ito no urakimu observe nginya agigakinya teenage agikambia maundu ma batumia kwi mundu urakaraga kwi mundu utahikaga no akimaji mutumia agitaika mbere ya muthuri na muthuri ndari understand ni maundu mokaga o mweri kwi mutumia ni amumena amuhura amure uratahika tata you know miario yo mutumia nake akambia kwimena nake angikorwo atari na hakiri enough cia gwiciria akambia ku exchange words na muthuri wake itio ni ciaga tondu ranjira ru we uranjariria atia
mĩario ĩyo so mũndũ nĩ amenye mũndũ wake na amenye the stages andũ nĩ maranĩrie nĩgetha ũhote kũmenya mũndũ ũyũ akũrire atĩa mũndũ ũyũ atindaga kũ tondũ nginya itindo nĩ imataga mũno hena phrase ndaiguire tondũ turatuĩka we are equal but we are not the same. Yes. Tondu Ngai, I mean, ũratũmbĩtwo rĩ, maitho-inĩ ma Ngai ithuothe. Twĩ equal. Tuone Ngai atuonaga twĩ equal. No ũrĩa mũtumia ombĩtwo, no ũrĩa mũthuri ombĩtwo, tutihanaine, you know, ona gũtaũkwo gĩtĩo nĩ kuga atĩa rĩ. Hihi wa mbere tũgũ Queen Jane araiga nĩ kwamba kũmenya. Ta nĩ ũbatithirie. Ũtenda Queen Jane. Sawa. Othe no Queen. It is okay. Ũtĩrĩ takoragia mwana, you know, Queen Mary araiga atĩrĩrĩ. Bata wa kũmenya ũtiganu wa mũtumia na ona mĩũmbĩre. He bata. Nĩ very important. Tondu rĩmwe atumia mũgĩikara thĩ mwaranĩrie ũhoro wa athuri rĩ, definition ĩrĩa mũdefinaga mũthuri tũgĩkũmĩthikĩrĩria rĩ, nĩ mũtumia ũngĩ mũkorwo mũkĩdefine. Tondu na ngwenda gũ support Queen Mary ũguo. Andũ aya nĩ metĩkĩre every stage ya kĩhiko nonzizi. Nĩkĩo tũmetaga counseling makamĩringa itherũ. Yes. Na maandĩko mauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa thimo ũgũra ũũgĩ na ndũkanawendie. Buy wisdom and sell it not. Atĩndũ. Maandĩko mauga atĩ buy wisdom and sell it not. Ũgũre thĩinĩ wa thimo ũgũra ũũgĩ na ndũkanawendie. Ũige ngoro-inĩ yaku. Nĩ kuga ũige ũũgĩ ũcio kwendia it means ndũkanaũrekereria ũguo. Every stage ya kĩhiko andũ makĩambanĩria nĩ magĩrĩire gwĩtwo counseling. Nĩgetha ũguo rauga understand psychology ya mũndũ ũyũ. Ona ndĩrerirwo nĩ mbere mũtaikarĩte inyuĩ rĩrĩ o mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ emenye. Twĩtaga youth rĩ mwambe wĩmenye. Twanoka haha no harĩte kwenda gũcoka hau twambĩrĩrio harĩa background. Ũkĩingĩra kĩhiko-inĩ wĩmenye. He kĩndũ twĩtaga thĩinĩ wa counseling individuation kana individuation. Mũndũ personality yaku. Na kĩhiko gĩtigũtunyaga personality yaku nonzizi. Tondu kũrĩa andũ mendaga wahikia mũndũ rĩ ahane ta atuĩka kabũri fulani. Okay, atuĩke mũndũ wa yes sir, yes madam. Nona atĩ ũrĩa wothe werwo nĩ yes wĩna meciria maku. Nona o mũndũ ena kĩ. Koguo o harĩa kĩambĩrĩria-inĩ rĩ nĩkĩo twetaga andũ makoka counseling ona ko mũtigwĩka ũhiki wa kanitha. By the way nĩ wega njĩre andũ aya tũtimwĩtaga counseling itha mũke mwĩke ũhiki wa kanitha. No ũhiki wa kanitha ti guarantee nĩ mũgũtũrania. That's true. Kuri andu makaracamanagia kirafu they are doing fine. Kuri andu hau ru daria ta kansela ona daria ta pastor. Twananyitania andu kanitha-ini magatura maruaga angi macemanirie kirafu mari arevi makiinukania magithii makirana no agaroti gamutumia no gire ai gare moru wetagwo aragoikio magaikara thi ru makaraniria and they change their mind na magaturania nonsense. You know kiundu giki ati no nginya mwike uhiki wa kanitha agara bana mundu ogire no ta kuika na makaikania and the marriage works. It works, it can work. Yes. Kigongona-inĩ rĩ nĩ kĩega mũno gũka kũgĩra kĩrathimo kĩu no hatirĩ magic. It's not a guarantee. It is not a guarantee. Hatirĩ magic ĩkagwo kĩgongona-inĩ gĩa atĩ nĩ mũtũrania. Having a marriage certificate is not a guarantee. Tondũ kũrĩ andũ merikagĩra arũme ao gĩthũri atumia ao gĩthũri because I have a marriage certificate na ndigĩkũ divorce. Ndakwĩra ekũhikia ũngĩ ũrĩ ona marriage certificate ĩyo. Akũmũikio hau na tondu kiria kingimugirania na watho ni tondu ndegũthi gwĩka ũhiki ndegũikaranio hau tondu guarantee ya kĩhiko ti marriage certificate ngaheha igoka rĩu mũndũ agĩthiĩ ikaige guarantee ya kĩhiko ti akĩhurũka rĩ hau no ngaheha na nĩkĩo ngaheha igakiumĩra nĩ twĩrĩga mathiko ma mũndũ wĩna airĩtu atatũ mũirĩtu ũmwe akiuga bui ithe wa fulani nĩ wakua akerwo ũyũ ndarĩ anake nĩndĩramenya ũrĩa ndĩreka nĩndĩramenya tondu riu ri oyo mamwe ni wairitu no ni enaga ki riu nginya muiritu arira ati ni uhikitanirie mathiko tondu uyu ni wairitu ni akamenya ni nyukire kirandiria ni tondu mundu ni ari ki kihihandu ni ena kihihandu. You get the point. No ni the point hiyo koguo gitio andu kumenyanirira kumenyera mundu waku miarira mukwaraniria ni very very very
important. Twina kiuria na ogo turari niguo uria twikara hatukari horo wa ihiko ni ituonagia that ni maundu maingi muno macangagira for the success ikana kihiko kuruta wira ona failure ya kihiko kiu ni maundu it's ni maundu maingi muno no mure he mururi raturia atiriri uria agenitwo atiriri ngori atiriri muthuri oketha kenda cio tuku ni muriu riu njukira ndimuhiuhirie irio na ndatinda na ciana muthenya mugima ngori atiriri ni njagirirwo ni gukira na umara hacia kenjokie kiu ndiraga athuri atiriri nyambirire riu hau cio ukire muriu aigue to ni njui ni atuthikiriria onoko ni umwe othe we uthia kirabu ukagira mutumia waku gitio gia kumwira ni ndihana na ni ngucererwo wabe uge aba wiarie tutiga kuna tari guikarirwo fairira ngoro iria tuyamwe tondu atumia aingi kwaria mamuthuri enja matikomaga mationaga toro that is by the ni hinya muno mutumia neto tondu ni aragukira respect iratwarana na kia mutumia urakira mundu na mutumia urahe muthuri uragwiciria ndonaga toro ona angipretendie toro mandangikoma arara agitituka no riria wa mu prepare o muhurire tha igiri umwire atiriri mundu wakwa ni nguka wekomaga I'm telling you ona ngiuka kiroko tumio ze ndungigwa kenegena ata ukuja asubuhi azireta shida no ru we urasimu ucio akiri hau na gutie kundu angithie ndakimuciarithirie ciana 10 ndakimuhikiria kiri na marriage certificate angithie ku koguo ugathie we ugathira hasi yaku ukainuka utekwenda kumenya mutumia ona we kuura haini arakuhurira thimu nduroya mama au hatikoragwo gitio ato muonie gitio ona ungikorwo ni ugucererwo ona ungiuka ruciri ona ungiuka after thiku 3 gitio tu gia kumurira ngamwira switi kana nyina wangani uria mugitana na ni njira andu matige gutira maitanite maritwa manene ndihuthiria mundu ritwa mwira ni ngucererwo no ndoka ni ukuhingurira just but that iyo ni respect no tiguthio gaikarana na kuu nduramaka ona arakuhurira thimu kimihoragia ukimikunyaga ugacoka uka expect wakinya ngeti ni ukuhingurirwo nima ni egukihingura but akiwa acoketie mutingwe na guku thutha na number 2 akoro ni umenyaga ni uthia ukunywa no gacererwo gwithina mutumia waku gura madishi mutumia no ogokira kuhariria ciana ruci arume angi ona ni mundu ni fiu na tina uru reke tuhuthagire tu kongosity wacererwo ona baba etha cabi ya gate thondekithia cabi ina gate kana ukorwo na washing nigo ndauga ina kuhurika kana ukiandike washing tondu ungikoni ona hapo njohi ya nginya kiroko ri no ikabatwarie ma utigituika atinda wira na ni arora ciana icio na gokira 5 ati igirwo dish kwa weke kayo we mwanju githe twatinda wira urare mutu no koya thani wikirire irio na ni thake nda ukire kaingĩ na reke ngwire bull ona matiriaga aromaga iciko igiri agathie you see okay kana ona agoka kwirania ndirenda irio na ni urugire muhunjia no njire mutumia uyu atiriri ni tondu ni kuri gukiraniriria aikorwo muthuri uyu maundu macio mangi mothe ni mwega na thina no gucererwo ri iyo ni thiri titu muno na yendaga a lot of wisdom na grace ya Ngai no wire Ngai ndehe mwaka uyu ngutungatira muthuri uyu gutukuna muthenya I'm going to serve him aikorwo gutiri undu ngituranagia ndiukagira ngamuhiu ngamurugira ngamuhe ngoro theru ngamuhe irio icio agakoma na ugiyo ni level engi jokeria giki ndimuhe ngihoyaga ngitikagia Ngai ati mundu ni akugaruka tondu tutigenda kweria point ya Ngai thini wa marriage tondu for your marriage to work God must na gutuka ndungicenjia mundu but he uria ngiona nginya Ngai mandiko uga atiriri ati nginya Ngai ungimuhoya niguo ibuku ria Jakubu 5:17 riuga atiriri mahoya ma mundu muthingu mahoetwo na kio ni macenjagia maundu ni kuga kuri nginya matua Ngai acenjagia arabangite ni undu wa andu kuhoya koguo mundu uyu hari undu ngimutreat ndungimucenjia na kumupush especially mundu rume ungikamwira arataku na njira njuru ati acio ni aratana gukoragwo nao no aratange wagire a developer kindu twitaga rebellion na riu agakuonia ni nguikara nao muno ungimwira ni thacigana icio urenda kuonia ciana atia you see mamie guku urenda kuonia mami ukatha kenda ucio ukatha 10 nigetha akuonia guti undu ngimutwara but ndikia na kuga atiriri hari undu ngimutreat oke umuhe to irio
rucini agiukira ri umira atiriri ngai tamakanie ri he undu ngoro yakwa itakenaga na no nyende wi tu wathie ri wicirie uhoro ucio wicirie uhoro ucio na wanyu atumia ri kende mwire ri ni uriko your problem is one thing mwendaga gutindikiriria riu ndiraria ta mundu roko mwendaga gutindikiriria maundu na warume ungimutindikiriria muthuri wothe ungimutindikiriria ona mutindikiriria kanithari developaga resistance na nikio njiraga atumia woka kanithari warugira muthuri ucio wa mutigira tuindo hau muciri te kumuringiriria mwire ndathie church au pray for you ona ukira uthie tiga kumuringiriria na tariu nie pastor bull nie ndithia ngwataniro mici yandu ndithiaga ngwataniro mici yandu tondu athuri angi akuigua riria umwirire ni kuroko ngwataniro na ndire thina na aria mathiaga ngwataniro na iria ingi no ndendaga andu acio gwake koguo na muthuri ucio ke muriu muno nigetha kuonie ndana tambura uria mugwikaga atia tiga kumutindikiriria heci ko ngika mundu ndungicenjia mundu no heci ko ungika no mucenjie na ciiko motivate you motivate someone to change in fact ngoretwo ngiona maundu mothe ni maritu thiini wa muturire ona kihiko by the way tutiugaga ati ha ni kiega muno ni kahwa gathaka muno no meigua neo meigi koguo he choose your hard you know undu wothe murito tondu na divorce na separation no ndito no kurito kwaja thoko mwena uria thoko yo ya ndiciko ndiraigua ni kurito muno koguo niwe withukie na ndiriga ati mundu ikare na mathina by the way no gutire kundu ki kwega agikorwo ona he muini wa rwimbo anga ucio nionete harai ona ndoka ndemuri unjiraga ucio nionete hau niguo support point yaku ni riri mundu agerie kumenya agikorwo ni ukuhota na roho wa guteithie tondu no roho hau ni roho mundu roho wa guteithie umenye tondu nurona kindu fani mundu ukite haya ni oka hindwe muriu ara expect haro ni uria kimenyerete raire ko ucokio ukire ni ugwethamba ni ukuria rucini iri muri ukira ni ugucererwo ni wira mani ugucererwo ukira wiharirie ka breakfast hau tukuo ni hurite fathi twi hau ndunoria ona mundu ucio athiaga akuragwo in fact atukanagirwo muno na ni ugukora nginya wira ukirema aogira thi wira ucio ni uremaga kumuona acokire nginya umuragie kamwambirie kuheo ofu akaremwo ni wira tondu nweko undu fani ataoe miaka 20 na muhikanitie miaka 20 oguo roiga atiriri mundu ni a choose hard yake urito waku o choose kumukiririria kana o choose kuremwo tondu maundu ni maya ni meri no muno ri tukiugaga atiriri ngoro Ngai agiguteithia na roho wa kuingirire o choose kumukiririria tondu gukiraniriria nakuo no kwega kihiko-ini ndiro ni mundu ungi kanyamu kengi karatire ndagani ndiramenyire ni murakonire na kanyamu ni kau ni kararutire maundu maingi ugakora mutumia arora ni tondu muthuri wake ni agia na mpango ni sawa na ni hau uraigua horo wa single mothers na ni cingihite muno na he handu hangi ningi ndironi na hena conference no since na ni ngukwire yo tugathie by the way ni gwetha ticket tumithie tugathoma maundu maya ona buru ndi mukaongoretwo akacere serene ngugwethera kai na ndiu nikita gutumiire tondu ndiragweciririe muno mutumia ucio agikiura gwake ni tondu mutumia anyita muthuri na mpango ahora ri ithe ndwakiona muthuri nake ni akigwa ndangihota guikara amatigihota guikara uguo agakihikania immediately tondu no kona nikio aragupushaga nigetha uthie nigetha urioke we ugagithie ni kurita na sorry to say kana hihi ni gukiona ta ihinda itua riu ni riagirire ngoro yaku itua riu ni rio riega no riu ni njiraga mundu atiriri riu ucio ri agigithie athie ri na maisha magikimurituhira muno na nja na akiri na ciana na ni iradimandi baba wao koguo ri agagiuka gukiandikira muthuri hiturionanaga every Friday nigetha ukandehera mbeca ciake nigetha ukandehera mbeca riu ni makiambirie gukionanaga na muthuri o uria wari wake me haria date ni magegecirwo ria ciana igukirerwo na ciana igugithomithio ri muthuri akarora thaka muno we by the way no ndi mucerere nimechelewa acererwo guthie ku gwake koguo we worite gwaku ni tondu muthuri na mpange na riu ningi watuika mpango wa kwene twi hamwe hau ni undu ucio ni urandutire muno na niguo guthia kundu kuingi kwani una toroka no anjita na no urio na mawiguo nawe no urigibatara maundu maingi matiganite hau ndo ruhagituka mundu hau ni uthuri oritu nikio ndirajaragirio na thuri angikuru fiu ni ukundiga wone no sinzi na akiakinya ningi handu ningi akurituhire ningi mutigio thie kwenjeri ningi cia tafadhali uvumilie yule tondu kuvumilia bado kwa ndoa ni kitu ya maana sana
na niwe tuturagia na niho tukoragwo na ningumuria inyuere no wagwo no gukorwo fine no nĩ maya nĩ maũndũ marĩa ingĩkiria tondũ he andũ tuonaga atiriri in fact ti guikarirwo in fact ndio no iria gikaro gĩkĩ atĩ mũthuri mũciĩ wake ũraruta wĩra nĩ mũikarire na ti guikarirwo na ũru harĩa rĩrĩ ũkamenya we wĩta bull we wĩta Queen Jane niĩ nĩ ndĩ my non-negotiables atĩ no wĩke maũndũ marĩa mangĩ mothe no ndũgakĩre haha ndukarange karaini hera-ini o mundu agĩrwo no gukorwo nayo akimenyaga ithe wa Njoki no aramenya no ekio no he handũ akinyaga ona nĩ ũkwirehe very well no njuge atiriri it is good to have non-negotiable yes and it is good to be adjustable in life okay no nginya muturire waku na tugaga thina no uria ugiaga andu aingi thiini wa kihiko ri na thiini wa life ri ni kwambatia expectations muno hemo over expectations you know ukambatia expectation ukoya muthuri waku tari gakai kanini nginya uria ari atumia ari angiri ni umeraga ni umaiguagira tha tondu you have an angel ndonire atirire wauga he is my man ni wothe ni ugatangatha riu mundu wothe uratuigua ri manage your expectation ona hindi no mwendanite muno ri nona hindi no mwendanite muno please manage those expectations na njiraga andu ndu mwe na ni hau ndihenanagia muthuri ndamenyekaga faithfulness yake na wega wake riria atari kindu riria mfute wira muthuri waku tiga gutwiraga uria mwega reke ambe agetu beca reke arihe biwa tuona ngiri 10 reke agure gakari acenjia kambere na gakeriri riu ni tukahota kwaria horo wake reke mumeria imera igiri cia mboga tiga gutwira ni mwega tha ici uguo kunyitanite ikara ngai nake umumenye na hindi no riu ahana uri nirio andu mambagia kuharaniria ukera muthuri atiriri ni waki madakora maniji we mwega no ndietekia biu ngatekia wage ambia already ukamuhari ona akire munywa ithia ciari mwega ni mwathani ona wanyoike James na ni aigira ndari mwega ari araudi kumwira atiriri no ithe wangania manie ni nyonaga ni ngwendete biu no ni ni nyonaga tongienda mundu ungi that's a very good conversation you see thank you family ri kuhikia mundu na guikanira mundu ri conversation is very important na nikio tugire ona o mwaka mugathie handu kore muthuri atiriri na in case no tureherwo kana mwaka ucio uguo wathie ri wona kirakara muno ri wona kirakara umenye kwi mundu ungi mundu you know nie no njetekire kiuria kiu he mutumia wakwa tondu kihiko ni gucokia ciuria you see ni ona de pastor uguo ni tuthia bara tukaraniria hari mutugo rarehwo na ndikoragwo na uru na andu aria mararuta no horo wa Gikuyu o tigara mararuta no horo muru acio maretwo gwata ndai enderest acio marutanaga horo muru ni ndite muno tondu ndi Mugikuyu uguo muranyona no anga ndiraria Kijerumani ona ciana ciakwa ni na ni cia mutungatiri twaragia Gikuyu na ni cia mutungatiri ni ndite uhoro ucio muno wa Gikuyu ni kwenda gucoka point yakwa ndiye kana igukiura nga ni kura point ngugaga atia ukugaga he ndu mararutana yes gwaragia horo wa uri andu mararutana thiini wa guikara in that pattern ya family ya Ugikuyu ni wega mundu andu metekire ati no mwaranirie by point yakwa yuma kwaraniria rimwe Agikuyu acio ni marira andu mutumia no nginya umuikarire no nginya ngeke atia ona watu akumuhikiriria no muhikiririe you know na ndaigo ukirwa atiriri ndiwe kana mundu gwitwo mucai ni maiguite uguo mena chabu atiri polygamily conference is not all about men is about my friend kwi hot mundu akwa kwi conference ile kwa ya polygamy ya it's not about all men but it's not about men it's about women no ni gweta kugo statistics ya bũrũri utoni ndi jika research ri atumia ona tungito athuri mangirwa arume mangirugama wega ri gutire mundu rume ungiona atumia ri bũrũri uyu arume mangirugama wega turori aria menjera aria ri percent ira nene maigirite urevi-ini tondu guo ni tena anakeitu na aria maigite gayism-ini uracemania na mwanake muthaka wihumbite wega withambite ati tondu ethoko ugeciria ati ni thoko ni njega no mwanake ucio ena boyfriend ekio ndireria ile tu ukihika ukamba kuria mwanake do you have a girlfriend akwira no
Number 2, do you have a boyfriend? Yeah. Niĩ nĩ njũĩ mũirĩtu wabangaga ũhiki aratunyirwo kĩrĩa kanda yake nĩ mwanake. Tigo tunywo ũcio nĩ athiĩte. Koguo rĩ ngĩcoke point yuma rĩrĩ, have a conversation with your husband. Mũrie kĩhiko ngugaga atĩrĩ harĩa ngũragĩra nĩ gũcokia ciũria. Akorwo ndũrenda gũcokia ciũria tiga kũhikania. Muthuri no nginya acoke ciũria. Mũnĩ oragio ndege ĩyo yathiĩ kũ mwĩtoro. Nĩ wagĩrĩire mũkomete hau. Ndege ĩyo yahĩtũka hau. Umenye yathiĩ kũ. Ngaima no bathi gũcokia. Nĩ wagĩrĩire wĩ mũndũ ũmetiga gũcokeria mũkaguo tũkomete nawe haha. Mwĩre ndege icio itwaraga iria Mozambique. Na kesi imeisha. Mũndũrũme nĩ gũcokia ciũria. Tiga kũnegena. Tiga kũũrio kĩũria atĩ ngai kĩrori rĩu kĩu nĩ ta kĩgĩkuĩtwo hau. Tiga kũmũria ndĩ kĩrori thĩinĩ. Simple. Mwĩre marori maya rĩ. Na atumia rĩmwe rĩ. Ti maheni nĩ mwendete tu story. Mwĩre marori maya magĩraga heindo igĩragwo Somalia. Nĩ ũmũthĩ ndegwangenirie. Igua heindo igĩragwo Somalia. Nona marori macio. Kaingĩ ikona waria. But what ũrarageria kuga nĩ rĩrĩ. Mũndũrũme is a solution. Nĩ mũndũ wa solution provider. Yes. Mũndũrũme agĩrĩire kũhana Ngai. Bible hatirĩ handũ handĩkĩtwo even one verse atĩ Ngai akĩrĩwe gwĩka atĩa. Mũndũrũme ona rĩrĩa kũnyitanĩte. You should not ask your wife riuma Ngai na mwana. Hebirwe roria atĩ rĩu tũgwĩka atĩa na nĩ mũndũrũme. Nĩ atĩ mwana nĩ ararĩra, mami wao nĩ ararĩra tondũ atumia nĩ emotional, nawe nĩ ũrarĩra. Mũndũrũme ndarĩraga akĩonagwo nĩ mũtumia. Mũndũrũme nĩ arĩraga no thiũrĩrĩre na hau ũke wĩhurĩte maithori. Heana solution ya mwana ũyũ nĩ aingatwo cukuru. Na nĩkĩo ndakwĩra thiĩ na kũu aria na arũme arĩa angĩ. Ũguo Queen Mary akuga coka na makorobia, ona waga mũgate, waga cukari, abauke na makorobia, ona warumwo nĩ kĩĩ kĩwoka nakĩo wendo no kamoko matheri. Ika mwana muorĩre thwiti ya ng'ori mũnekere hau mambe marĩe thwiti ũgĩcoka kũnywa. Mũthĩ ndegwama. Niĩ na nĩ njoire moko igũrũ. That is how you become a man. Na ugire atĩ tukĩambĩrĩria gĩtĩo nĩ gũthogorwo gĩthogoragwo. Mũndũrũme ũranjigua thogora gĩtĩo. You see niĩ ciana ciakwa rĩmwe rĩrĩa itarĩ na wĩra tondũ nĩ ndutaga mawĩra macio Queen Mary arauga ma MC nĩ nyendagia property. Ingĩmenya ndirĩ wĩra nĩ nyumaga ngarurumia ngari yakwa kana ngoya nduthi kana ngaumagara makanjũria baba umeenda wapi? Nimeenda job. Kũu kaĩ kwĩ job nyuma makĩgĩa na kĩrĩgĩrĩro nginya mamu wao akĩona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ndanjikarĩrĩra haha. Na nĩkĩona andũ angĩ makĩhĩtania nĩ gũikarĩra mũkaguo hau. No menye angĩ maika nĩ akwaga gũikarĩrĩra no athiĩ aroke mũrebi na ndanoka naki. Rĩu ngwĩciria nĩ kwarĩria hĩndĩ we. Na atumia mũmenye athuri amwe nyue mona macoka marĩa arebire nĩ kũgũrĩrwo nĩ arata arĩa mamagũragĩra. Kũrĩ athuri ona ti kũgũra tondũ andũ aya manyuaga niĩ ndinyuaga no nĩ nyendete andũ arĩa manyuaga. Aingĩ nĩ arata akwa ona haya tatu igana. Nĩ twarĩ na mũtaaramu wa njohi haha akiuga kaingĩ rĩ arũme nĩ marathiĩ kũu tondũ nĩkuo maratambũrwo tondũ kũrĩa athiĩ rĩ kũrĩa kwa wa Mũnyota rĩ nĩ twarĩ na Mr. Ngure haha akiuga kũu eragwo we nĩwe kuga. Etagwo Mhesh. Wewe ndiye kusema. We baba yao karibu. Wewe agĩcoka gũkinya kũrĩa roro rĩu we nĩkĩ. Na rĩu rĩ nĩkuo kugaga atĩrĩrĩ andũ mangĩ understandana mũndũ ona angĩkorwo ndarĩ rĩ mũri atĩ na nĩ harabatara kwĩnyihia na gwĩtwo nĩ mwathani na roho mũtheru akwarĩrie no umagara nĩ waga andũ kaigua wĩna thĩna tũrĩa tũtũ rũciũ rĩ rũciũ nĩ rwa Ngai rũciũ nĩ tũkona you know those words especially na nginya onena kũu kamwĩra atĩrĩrĩ baba ninajua mambo itakuwa fiti ka message tu arũme aingĩ angĩigua titi wife nĩ amenyaga nĩ kimeumana kimemuramba nĩ gwathũka ũrĩ no mũthuri ũcio tu rĩ mũtũmĩre baba tunakupenda ona kuhana ũguo rĩ akiuko sawa ũrĩ okuo mũthuri nĩ aigua wega na akohwa itocia nĩ ithire cukuru rĩ akohwa he gĩkwarekire rĩ mwĩre he ndaririkana Hawaii arĩa mũtua akanjia gũcitikũmũria ũrerikaringiria ta utabaithikiri yako iya mwĩre jana manzi ona ko ndaneka wega mũno rĩ mwĩre atĩrĩ manzi jana ulikuwa tops please ka message tu roho mutheru okay na nĩguo ona kaingĩ rĩrĩ kaingĩ na noguo ugire ndi no ugire kaingĩ twambe kangugia mbeca keri twambe tuone wega wa mũndũ tondũ tarĩu ona angĩko handũ hatinathiĩ wega na nĩguo nyonaga nginya hiyo na mawĩra-inĩ HR policy aba o appreciate mũndũ nĩ ũrĩa ekaga wega mweri ũyũ tũrĩte wega nginya nyama gũkũ
gacoka gakiumia no riu ri tungigika haha naho hangigithiago no tukene muno makiria maidia karathia niguo na ngoda nigetha tukirikiriria riri he karugano mutumia watuire you know ukahe muthuri waku gitio ukamuheithia gitio na tondu atumia ni agukunika maundu na ndiraiga ukunike maundu wage kwaria uturi okuite mutumia niwo uhithagirira maundu ma gwake you know na nginya muthuri ucio ahurukire niguo indos macokire kumenya kagwathiaga atia guku you know tukihinyiriria haria tukugaga hariri hakugitira mundu waku kuma kuri andu that is okay na undu ucio nie ndiwendetio nani tondu angikorwo ndi uyu waigire uguo ndaigua ngenia ahutia haria nyendaga kuhutio muno na mbere kahe undu ndoiga anyway ni mundu ni mundu kama kwaria ni ndoiga haria nyendaga kuhutio andu ahutiria atiriri kwasa uhoro wigie family members andu ni mamenyerere muno tondu ihiko nyingi ni irathuka ni tondu wa families sawa ukagithia mutumia waku gitio kuri andu anyu hindi ciothe waragia negative things to your wife ati ona kungigakinyanirira andu aya ni magabatara mutumia uyu marionagwo mathina marionagwo mundu teciragia marionagwo mundu tari itio ni tondu hindi ciothe o haria wamuireire o haria wamwageire gitio wagithio ki extendete gwi ciana ciaku kuri andu a family kuri andu a itura nginya kanitha-ini urathio koigaga ru ngiona haha kihoithia ni kuri mekaga uguo ungiona kihoithia uyu na timuhoi mbere ya andu na uramwira uyu na ndoi kuhoya but mutumia mugi ni ndingira atumia methirikania na thu muthuri waku angikorwo hi undu ucio ndaui muonie gukoragwo ri positive muhithirira mundu waku kuri andu wao very true muhithirire nginya kuri arata na hu niho ngugaga muthuri waku nangikorwo ndari kindu muhe 50 athina kuo kena meloni kana okena avocado icio twi hamwe cia hihinywo uguo ciana cia mundu urari nini naga uyu ni baba uyu ni baba tondu hau hena ihi urarera rucio rwake uba respect meke atia kugurira the moment wa muhe 50 yori athio kana meloni ri ciana ni kuona kugeria no gitinde gukira ati ukira ciana no ngiona ithe uguo no ngiona thoguo na ndeciragia ndaramenyaga ni murahingura thukuru wera ciana atia ndaramenyaga ni murahingura thukuru nigetha age school fees so nike tuhe athuri aitu itio reke tuhe atumia aitu itio kuri andu aitu tondu na andu aitu umenye family members they are very sensitive na nikio wiguaga andu aingi muthuri akua mutumia ukona ni ambia kurutururwo no since reke ngwire haria hothe ukaigua mutumia ni arutururwo ni andu murume ni arakuire muthuri ucio ari ona ari mukuyo uguo ne mochari niwe kihumo ya itio ici haya ni kuri giturarikia no ngikora waikara oikaraga okiraga andu aku no mutumia wakwa I respect her very much ndimwendete na mumuhe gitio mundu ucio ona mungithina muthinire ku ona ngigathie ku kwega gutacokagwo andu acio megutura mahete mutumia ucio gitio twire kwa tugikuona Queen Mary no gituhingagira riu ni ngiugire ni ndutaga wira wa MC riu ndikiri kura MC riu ningi ngikoragwo mundu ungi tofauti igongona ni oriothe graduation muthoni mohiki na ndinathagia keki na ningikoragwo na office yakwa haria Ruiru next to Nips College handu hetagwo center ni ndi office yakwa hau ya counseling ungikorwo hi wirenda personal counseling uka angikorwo hi ni murenda group counseling I also do that so please we how no ngenda kunyita no unyitana number 0725 873074 gai wa murathime na tuturie kihiko umuthi uthie handu nywe kahwa kai mwathani kwire riu mani riu kahwa westigwe please ino ndingigeria full ndacokia ngatho muno guku kwa Kameme ni undu wa kuhe kanya kau njitagwo Pastor Ndegwa Bull ngoragwo kuria Ruiru na riu ni turageire handu muri hota gutukora kigongona haria Ruiru stage ya Ruiru Kamakis bypass stage iyo mwena wa rugongo hau ni gutuona pages ciothe Facebook YouTube TikTok Ndegwa Bull wathi wetha Ndegwa Bull Kenya Facebook Ndegwa Bull official YouTube Ndegwa Bull TikTok na ni muthenya wa Thursday ni turikoragwo na fellowship na ni ndionaga andu Thursday kwambiriria mwisho wa mweri uyu ni ndionaga andu Thursday ni muri ngoraga hau mwitikire guka twaranirie namba yakwa ni 0721151743 ni njuka ni thia makanitha-ini kurehe seminar koguo iko wi hau kanitha yanyu no wende tuke twagiririe youth na especially the young couples no twende guka ngeithie mutumia wakwa na ciana ciakwa ngeithie muthuri wetagwo Kariuki wa Together
na aratange maguthikagiriria na kanitha witũ wa priesthood kuria Ruiru bypass. Ngai amũrathime na mwĩke wega tuturie hiko na tumenyanirire na tuhene iteo. Ngai witũ ro mũrathima nĩ tumwendete. Thank you muno makiria ngamucokeria ngatho muno na mũgikorwo na muthenya mwega. Yes, asante. Mwirori wa Kameme TV twitikirie tungenda muno guthii na mbere no hau no tũgĩkinyia gaturumo tondu na mathaa maitũ matikire mwena witũ. Mũndũ gwĩtwo Kĩhoro editor nĩ ngatho muno igani urerorera and the show was very interesting. Umejibamba sana, nĩ ngatho cia mwanya muno makiria ona kũrĩ we mwiroreri watwĩrorera watwandĩkĩra we wĩ hau waiguithaniria na ithuĩ kana wa difa no ũndũ ũmwe kana ũngĩ tukaha kwaranĩria na gũkorwo tũgĩkĩnorana na timu itũ tũgakĩmĩcokeria ngatho matongetio ni director witũ Chamu, producer G Muchai, asante sana na ona andũ a kamera Devi inyuothe mũndũ gwĩtwo Emily tucokagiria ngatho muno makiria nĩ gũkorwo mũgĩtutungata na njĩra njega muno makiria. Geto non CZ mwari wa Ng'ethe na ndigikĩria no nĩ gũkĩririkana mũruna wakwa Maina Kĩhumo onake tũgĩtirithanagia nake twĩtĩkĩrie tuonane mũthenya wa rũciũ Ngai enda na ngagĩkwendithĩria mũthenya mwega wĩna umithio ũrorema gũkumia no ririkane gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ kũndũ guothe nĩ effort gwĩkĩragwo. Ndĩronire handũ makiuga marriage does not work, you work. Koguo we nĩwe ũgũikara thĩ na mũruna waku mũrutire kĩhiko kĩa